Hongo ireraga haria mburi irathĩnjĩrwo no icitirwo mbukaha tondu hari na gĩthĩnjĩro kĩa mburi. Nĩ mũtitũ-inĩ wa Rĩa Cumarĩ mwena wa Ndeiya ũrĩa ũgarũrũkĩte ũgatuĩka gĩthĩnjĩro gĩa bunda iria ciagwo matũra marĩa marigicĩirie na angĩ magacigũra macithĩnjĩre gũkũ nĩguo magaciendie. Nyamũ iroima na kũnene ngui cihũire gũkũ ona nderi gũgũtwarwo na ithĩnjĩro ciothe tondu gĩkĩ nĩ kĩrĩa tũĩ. Hena ingĩ nyingĩ tondu nderi wona ciomboka nĩ ũrakĩona harĩa ciathi ciomba ningĩ ũgakĩmenya hau no gĩthĩnjĩro kĩngĩ. Nĩ tondu rĩu mahĩndĩ mau maiyũrĩte kũu na thakame moke moe indo icio ithĩ ithikwo na nĩgetha mĩgũnda ĩgĩkorwo ĩ mĩega ona ningĩ mĩrimũ ndĩgakĩnyite andũ. Matukanĩirwo ene mĩgũnda ĩrĩa ĩ hakuhĩ na gĩthaka kĩu makoria thirikari ya kaunti angĩkorwo ũthĩnji ũcio no nginya ũthiĩ na mbere makĩria ahũri biacara acio gĩthĩnjĩro kuona mĩikarĩre yao ĩ hatĩka-inĩ nĩ ũndũ wa mũnungo mũũru ũrĩa ũroima gĩthaka-inĩ kĩu. Mũrakĩigua mũrukĩ ũcio ũrĩa ũhana nĩ mũkĩru nĩ wakĩra ũguo no Ngai atũteithirie makĩrwo gĩthĩnjĩro nĩgetha bunda ici ituĩke cia gũthĩnjagĩrwo handũ harari na igakĩrorwo. Angĩkorwo andũ no mũhaka mathĩnje kwĩna baida kũrĩ o rĩ mahacarie handũ harĩa hagĩrĩire harĩa mangĩhoya thirikari kana magũre mathĩnjagĩre hau gĩthĩnjĩro no ti mĩgũnda ya mũndũ ya andũ tondũ no gĩthũkia mĩgũnda itũ. Arĩa nao marutaga wonjoria wao na bunda magakaya kuona maratiga macihingĩra nĩguo matigakore ciyĩtwo. Na bunda ici ikoneka atĩ gũtirĩ mũthenya ũratĩrĩrio rĩu tũkona mathĩna marĩa megũkorwo me gũkũ. Niĩ ngaigua guoya andũ angĩ matigoke maciye ciothe manjurage. Kũratuĩka gũtiagaga gũthĩnjwo bunda makĩria ma 20 o mũthenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Kimani.